Rigathi wa Gachagua riu coka Kenya uraumire hanini uguo maraingira botiki maragora mashati mananu ungiramonire kuria Mombatha mekite mashati mananu magacoka mabagambia kuina hau wa hatati maratumire kinya mena ruburu ando ya gudi gai endi ndo mageke mashati mananu magoka kumwithonurira hau uguo na mugieki akauga tutam Jehova kai ndure ciumbe njingi gai woka mukainithio ndagika igire guda ndubekete mashati mahana hugu mugagikenai mukaugithio na no kunyirire murahinyiririo ugai tutam nigetha agikuyu mathinike weka wa Rubis ikoragwo kinya Mombatha Rubis ikoragwo kinya kuria Sugoi yathoma tuthate ithomaga guothe tuthate feturu tionete guthoma mana fedithuru nithome tukuhindura hinyagiririo ithuothe nigetha woi tokweri ko rireke atereke ikuranire ngano na thawani kwina thawani ngiaga ngigu ai mugi kuri urauga tuta na nduriaga thirikari ino you don't need from this government we wabicoke na muci uthio thije kindu gitagwo ngoima turuni kura urite we ndiye mena mabako wako seje bururi yo muthenya mwega woneka rucini aya matire aya kiria moiri no kuingira botiki magore mashati mahana kobura othe mahana ne macoke moke mamugithie tutam we na aya mugie kiri ukamiugo akuhio kohoke mumero ukiga tutam bati ugo ndo meno ara ndine ko we